Mwĩroreri, ũmũthĩ ngĩrĩ gũkũ mwena wa Mwĩhoko thĩinĩ wa hardware ya Othaya Timber and Hardware Store, na ndĩmũtĩĩku mũno nĩ ndakorwo ngĩcemania na managing director, guka nyendete mũno makĩria. Amba ũgeithie eroreri aitũ. Hi, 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 hi. Hi. Ũhana atĩa, guka? Nĩ kwega mũno. Aha, kwĩrĩgana? Ĩĩ, tũtirĩgaine. Ĩĩ. No Nĩguo. tũrĩ o kuo wega. Oh, hau nĩ hega. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona no mũragĩthiĩ na mbere na kwendia. Ĩhĩ. Aha, ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ plumbing na ũhoro wa mĩako. Ĩĩ. Mũndũ abataraga kĩ na kĩ? Ũhoro wa plumbing rĩ, plumbing nĩ area nene mũno. Ĩĩ, tondũ plumbing ĩrĩ indo nyingĩ mũno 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 makĩria. Na indo ciothe nĩcio twendagia handũ keno. Hatirĩ kĩndũ hatarĩ. Indo ciothe cia plumbing iria ciothe ciendekanaga. Plumbing nĩ ĩrĩ na indo ta mabati, nĩ ĩrĩ na indo ta nyamũ ta sink ici, nĩ ĩrĩ na indo ihana ciĩtagwo tap, Taps. nĩ irĩ Shower. Showers. Iria ciĩ Irĩkũ? harĩa iria. Ona iria ciothe iria ciĩtagwo kĩrĩa, iria ciĩtagwo fittings, ciothe nĩ cia plumbing. Yani ĩrĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno na mĩberethi ya thitima, ya cioro, ya maĩ. Rĩu indo icio ciothe nĩcio ikonainie na plumbing. Aha, he andũ aingĩ marigagwo atĩrĩrĩ, plumbing nĩ ũbatiĩ gwĩka warĩkia gwaka kana ĩkoragwo o mwaka ũgĩthiaga na mbere? Plumbing yambagĩrĩria mwaka ũkĩambĩrĩria. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ indo ciendagwo rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩria rĩ, igakorwo irĩ harĩa ũguo ikĩambĩrĩria nĩgetha rĩu igathiĩ ikũrĩte, iria rĩu ikũrĩtio na igũrũ o ũrĩa mwaka ũrathiĩ. Nĩ ũndũ ũguo plumbing yambagĩrĩria o mbere, ĩgathiĩ na mbere nginya kũrĩkia. Oh. Ĩĩ. No nyende tũrũgame hanini tuonie mwĩroreri, ndĩrona haha hena different types of taps. Taps, na no nyende guka ũkorwo ũgĩtũtarĩria tap ta ĩno ĩ, ũngĩkorwo like tofauti ya tap ĩno na ĩno na ĩno nĩ ĩrĩkũ? Rĩu tap ĩno rĩ, ĩno nĩ ĩno ndĩtindaga ĩkĩhingũrwo ta ĩno. Ĩno ũrĩa ĩkaga nĩ gũtindĩkwo ũguo. Wamĩtindĩka ũguo rĩ, maĩ makauma. Ĩno nayo nĩ kũhingũrwo ĩhingũragĩrwo. Na rĩu ciothe nĩ ihũthĩkaga nginya harĩ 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 harĩa ũrathambĩria indo cia nyũmba. Cia nyũmba. Ĩĩ, harĩa ũrethambĩra moko. Ũrethambĩra moko. Ĩhũthĩkaga na nyamũ ta ĩno ĩtagwo sink. Sink ta ĩno. Ĩhũthĩkaga ĩhũthĩkaga kũndũ kũingĩ mũno kwa nyũmba. Ah, nice Ĩĩ. one guys, nĩ ũrakĩona tap cia mĩthemba yothe. Ĩĩ, Na thikũ ciothe. ici ndĩrona kisasa andũ marenda tũnyamũ tũtũ. Marĩ nginya ta Wona gũkũ ciĩ nĩ twega gũkũ. mũno tondũ gaka nĩ raithi no gũgeka ũguo. Ũgeka ũũ, ũkahingũrĩra Maĩ maĩ, maĩ makahingũka. Makaima. Makauma. Hey, za Ĩno kisasa. taguo. Ona ĩno. Ona ĩno. Nacio nĩ mita cia maĩ ici, nĩgetha ũngĩgĩaka nyũmba cia rental nĩ ũgwĩkĩra andũ O tũmita. tũmita nĩguo. Ĩ, mita. Ĩ, mita cia maĩ nĩgetha makĩhũthagĩre maĩ wega. Tũtũ nacio nĩ twa kĩrĩa toilet papers. Aha. Oh, ĩ Kĩndũ tũrĩa ta kĩu. twĩkĩragwo kĩoro ũgekĩra tissue. Ĩ, kĩndũ ta kĩu. Ĩno nayo nĩ ĩhũthĩkaga, nĩ njega mũno na maĩ mahiũ. Oh, Rĩu nĩ ya nĩ ya ũngĩkĩra hot shower. Nĩ ya hot shower ĩyo. Ĩĩ, rĩu ĩthiaga ĩkanyitana na ĩrĩa. Rĩu gwĩthamba nĩ raithi mũno. Ĩĩ. Ah. Yes. Nice one. Mwĩroreri, nĩ ũrakĩona indo ciothe cikĩrĩ gũkũ ũguo Othaya Timber and Hardware Store. Ĩĩ. Okorwo ũmũthĩ tũgũkorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa plumbing na nĩ wona taps, sink na kĩndũ gĩgwĩtwo iria waciĩta atĩa? Irĩkũ? Iria? Ici nĩ hot shower. Oh, fittings. Ĩĩ, iria nĩ fittings. Okay, iria nacio fittings iria mũndũ ambagĩrĩria nyũmba ĩkĩanjia. Iria nĩ ciothe rĩu rĩ, ciothe ithiaga itwaranĩte na nyũmba. Ĩ, nyũmba ĩkĩambĩrĩria ũguo nĩ ũrĩtagio indo ta iria. Nĩ ũgwĩtio indo cia mĩthemba mĩingĩ. Ĩĩ. Ah, nice one. Ah, Yes. nĩ ũrakĩona, mwĩrori, tũhutie o hanini, tũmuonie indo iria cikĩrĩ gũkũ ingĩ. Ĩĩ. Ũka. Aha. Rĩu mũndũ arĩkia gwaka na kĩndũ gĩgwĩtwo iria fittings, nĩ gũkoragwo na mĩbaibũ ĩyo. Mĩbaibũ ĩyo ĩ mwena ũrĩkũ? Ĩna Oh, gũkũ ĩna ũguo. kũrĩa Twĩna ũguo. pipe cia mĩthemba yothe, ciothe iria ciendekanaga thĩinĩ wa fittings. Okay. Ĩĩ. Cioro ciothe cia cioro, maĩ. Cia maĩ, cia waste pipe, twĩna cia mĩthemba yothe. What about toilets? Ona toilet twĩna cio cia mĩthemba yothe, hamwe na ciothe irĩ ho. Irĩ ho? Ĩĩ, irĩ ho. Nĩ tũkũmonia. Ĩĩ. Aha, no nyende rĩu ũtarĩrie mwĩroreri Othaya Timber and Hardware ĩ handũ harĩkũ na angĩkorwo agĩũka. Othaya Timber and Hardware ĩ handũ hega mũno, tondũ nginya kwĩrĩra twĩrĩragĩra mũndũ agoka haha direct. Tondũ ũkũnyita nyũmba bara ĩrĩa ya kuma Gĩthũrai, ũthiĩ ta ũrathiĩ bypass, ũke na rami tu, ũkinye harĩa hetagwo ha jeshi, ũhetũke ha jeshi, gatagatĩ ha jeshi na university ĩtagwo Keriri Women, hau Keriri. Gatagatĩ-inĩ ũgĩthiĩ na bypass guoko kwa motho, nĩho ũkona nduka ĩtagwo Othaya Timber and Hardware And Store. Hardware Store. Ĩĩ. By the way, ndona nginya andũ a matatũ nĩ marahamenya. Ũrona, Ĩĩ. ona umĩte na Gĩthũrai uge wĩigue Othaya ũtakinyĩte Pefa. Ĩĩ, Magũkũiga haha ũtakinyĩte ũguo. Peva na gatagatĩ ka ha jeshi na Na Keriri jeshi. University. Na Kiriri University. Ĩĩ. Na umĩte na mwena wa Eastern Bypass. Umĩte mwena wa Eastern Bypass nĩ ũkũhetũka ningĩ ũhetũke Keriri University, ũthiĩ na rami ĩyo ya Gĩthũrai, ũhetũke hau Peva, ũgũkora Othaya nĩyo ĩyo. Nĩyo ĩyo. Ĩyo hau. Exactly. Ĩĩ. Aha, mahe namba. Ĩĩ, nduka Mũndũ ũngĩenda njega gwĩtia. ĩna ĩ mwena wa right rĩu ũkiuma bypass. Nĩ nduka ya bata mũno. Kabisa. Ĩĩ. Kabisa. Yes. Mwĩroreri, ũmũthĩ tũkaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ plumbing na nĩ wona indo ciothe cirĩ gũkũ na ngwĩraga mwako wambĩrĩria ũguo kujia kila kitu yani ĩragwo atĩa, kila kĩndũ in one. Ĩĩ. Ũyũ cũcũ ya watwĩrire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩraga gũkũ tiga Gũtirĩ mahiga. kĩndũ ũngĩaga. Ĩĩ. Kila kitu. Ũkĩambĩrĩria mwako, Othaya Timber Timber and Hardware Store. Store. Yes, guys. Na mũndũ ũrenda kũ order, guka nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe namba. Namba ũkĩenda kũhonda rĩ, twĩna namba ciumia nyingĩ. No ũhonde na namba 0722 51 90 23. Aha, gacokere. 0722 51 90 23. Harĩ namba ĩngĩ ĩtagwo 07 21 29 10 40. Ĩĩ, icio ingĩ nĩ tũkũmũhe thutha-inĩ. Nĩtũkũmahe thutha-inĩ, nĩ ngũkorwo ngĩmekĩrĩra screen-inĩ ĩno ĩkĩrĩ haha ũguo. Ũngĩũka wage mũndũ ũgwĩtwo guka, no ũkore cũcũ, na waga cũcũ no ũkore kairĩtu karetwo Mercy, na mwanake wĩtagwo Mũtua. Haha ũguo ũkorwo ũkĩenderio kila kĩndũ kĩa mwako. Thank you so much, guys. Nĩ tũgũcemania in the next video. Tũrĩ gũkũ ũguo Othaya Timber and Hardware Store. Oh. Bye bye. Hi. Bye bye. Bye bye. Thank you.